Hii kesi iangaziwe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Cindy Otieno erĩte igoti atĩ korwo nĩ ma nĩ ng'aragu ĩratũma thirikari ĩtacũkie ikinya rĩu ĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mbembe kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie ta Tanzania, mbembe itarĩ cia GMO. Ombi letu la pili lilikuwa ni kwa kwamba ile cabinet dispatch ambayo serikali ilitoa kusema kwamba GMO hiyo marufuku ya GMO iondolewe, sisi tulikuwa tunasema hiyo cabinet dispatch ni kinyume na sheria. Mahakama imekubali na sisi na imesema kwamba kazi ya kuondoa mambo kama ya GMO ni kazi ya NBA, lakini sio kazi ya baraza la mawaziri. Na ombi letu la tatu ni kwamba kama tulikuwa tunasema kama tayari kuna shehena za GMO ambazo ziko nchini Kenya zisizambazwe, na mahakama imesema kwamba kama kuna vyakula vyote vya GMO ama mbegu za GMO ambazo ziko nchini zisisambazwe mpaka hii kesi isikizwe. Ikinya rĩu rĩũkĩte rĩrĩa atongoria arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio merũmĩte kĩni gũkararia thirikari ndĩkarehe mbembe icio. The grave matter of GMOs and the alleged plans to import GMO maize by the government that has left a majority of Kenyans in the countryside unable to put food on the table. These are matters that we continue to engage on. Kwa hivyo leo sisi kama wakulima wadogo tumefurahi sana kama wana Kenya Peasant League, na hii ni ushindi mkubwa kwa wakulima wadogo wadogo nchini Kenya, kwa hata wanunuzi kama consumers, kwa sababu lazima tutathmini kama madhara ya GMO vile Profesa Kimbu Dhairu alisema ya kwamba mwaka wa 2013 alisema ya kwamba ni lazima serikali iweze kutathmini kama kuna madhara ya GMO ambayo haijafanyika. Mũcirithania Mugure Thande wa igoti inene niwe ũtuĩte itua rĩu rĩrĩ minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria athing'ĩrĩirie kũhe arĩmi mathaa 72 gũkorwo mendetie mbembe ciao kana thirikari ĩtĩkĩrie mbembe kuma nja. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Twamba tũikiri gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria tũrĩ na riboti makĩria iria tũrĩ nacio. Na tũgĩcokereria maabitha a EACC kwĩhĩta kũhĩtana na hahami a mĩgũnda ya mũingĩ. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see, even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Raisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Imara Land Land Investments Limited arĩa mehotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda mwaka ũyũ rĩu nĩ makũreheire Barizi City Joska gated community ĩna maĩ na thitima ndagĩka 45 wĩna ngari kuma Nairobi CBD na kilomita 4.5 kuma Kangundo Road ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuo Duo Carriage. Ũka wĩgwatĩre buroti yaku ya 8 acre na cash offer ya 499 kũrĩ agũri a mbere 20 na installments nĩ 535 tu ũrĩhe deposit ya 150 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Site visit nĩ Jumamothi ĩno kũbu kũhũra thimũ namba 0717 444 333. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital nduka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699 498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi nĩ Spa Mall first floor shop F12 namba nĩ 0768 151 505. Fetch Organics. Christmas ino ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtuga na discounts project-inĩ citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 km kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 101, Water nĩ ciringi 180 na booking fee nĩ ciringi 25. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210, installment nĩ ciringi 230, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718 004455. Wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Mashini ya kutengeneza sabuni kwa kimombo inaitwa Ploda machine. Ploda machine ni mashini ambayo iko na uwezo ya kuzalisha sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Tulikuwa tunafikiria vitu zote zinatoka nje ya nchi, lakini kwa uwezo wangu na kwa yale masomo ambayo nilipitia nikaona hizi vitu zinaweza fanyika humu nchini. So nikafikiria kubuni hiyo mashini. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nĩtwacokereria tũgũtware kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Mĩario ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya kũhoreria mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio wa Congo nĩ iragĩa maciaro thutha wa ikundi imwe gwĩtĩkĩra kũiga matharaita thĩ na kũhĩmbĩria mĩario ya thayũ. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gatatũ kĩa mĩario ya thayũ kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ikundi ciethaĩte na matharaita ikoretwo ikĩrũa na mbũtũ cia thirikari ya Congo mwena wa irathĩro, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie thayũ bũrũri mũgima na kũhotomia ũruti wa wĩra, motungata ma bata kũrĩ mũingĩ na nginya ũthii wa na mbere. Bũrũri wa Congo arĩ guo wa mũthia kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mwaka ũyũ. Mĩario ya gwetha thayũ ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaingĩ kaingĩ nĩguo Congo ĩtherie mbica yayo. My government assures you, Your Excellency, and the people of the Democratic Republic of Congo, as well as the entire East African region and Africa at large, of Kenya's unwavering support and of our determination to stay this course together until the job is done. This situation has negatively impacted our region, including the issue of hundreds of thousands of Congolese refugees who are unable to safely return to their homes, as well as impeding trade and investment with negative implications to the whole region. We also encourage regional states to maintain their commitment to existing regional, bilateral, as well as multilateral understandings. We reiterate the vital importance of utilizing approved frameworks and engaging positively to address all issues, disagreements, misunderstandings, and concerns in order to sustain and enhance mutual outcomes. Mĩario ĩno ya Nairobi nĩyo ya gatatũ ya gwetha thayũ ĩgĩtongorio nĩ President Ruto hamwe na chairman wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro Evariste Ndayishimiye, president wa bũrũri wa Burundi. Ikundi imwe nĩ ihutĩtio ngoro nĩ kĩo gĩkĩ gĩa gwetha thayũ na kwanjia gwĩtĩkĩra kwaranĩria. So, Your Excellencies, ladies and gentlemen, the efforts that we have deployed in the framework of the Nairobi process have indeed yielded positive results. And as we meet here today, I would like to indicate that there are a number of armed groups that undertook to cease hostilities in advance of Nairobi 1 and which have kept their part of the bargain to date. And I would like to commend these groups for vesting their faith on the process that we are undertaking. And on our part, we commit to do everything possible to ensure the success of this initiative. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matũmĩte mbũtũ ciaguo bũrũri-inĩ wa Congo nĩguo iteithĩrĩrie gũcokia thayũ. Rĩrĩ ikundi iria ikũrega kũhĩmbĩria thayũ bũrũri-inĩ ũcio ihetwo mũkana wa gũkinyũkĩrio makinya mahiũ. If there is any Congolese group that does not respect the formula reached after the dialogue, the combined resources of East Africa will be brought down to bear on them. No force can defy the combined effort of East Africa. I am sure of this. Bũrũri wa Congo ũrĩa andũ makĩria milioni 90 na nĩo mabũrũri marĩa mangĩ ma Afrika irathĩro marenda kuonjorithia nao na gũkũria gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro kĩrĩ gĩothe. Tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩrĩ na mwĩhoko thayũ nĩ ũgũcokereria kũrĩa Congo. Commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yanjĩtie mĩhang'o ya gũcokia mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩtahĩirwo nĩ mũingĩ na njĩra cia Google. Maabitha a EACC maugĩte ũũ thutha wa gũtabania mũcemanio na atongoria a kaũntĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kwĩrĩkanĩte kũrĩ na icunjĩ 60 cia mũgũnda wa thirikari ũrĩa wĩtahĩirwo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũgũnda ũcio ũngĩkinyanĩria kana nĩ wa thogora wa mũigana wa ciringi bilioni 1 ta ũrĩa Julius Karaithi wa Mũnene aratarĩria. The offices will be opened for them. Abithaa wa EACC ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri Abraham Kemboi augĩte marathiũrũrũka icigo ciothe cia gatagatĩ ka bũrũri na gũcokia mĩgũnda ĩrĩa ĩtahĩirwo. The commission is investigating over 60 parcels of land within Nyeri town. Most of it is grabbed from what is formerly or what is reserved for government houses. Makiaria thutha wa gũcera kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũthũrima ũrĩa mĩtaratara ya kũrũa na ungumania ĩkĩrĩirwo na kũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ gwĩtahĩirwo mũgũnda wa bilioni 1 wa thirikari. Maabithaa aya marauga gũtirĩ ũndũ ũkũmahĩnga gũcokia kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ moko-inĩ ma thirikari. We have filed cases in over 30 of them here in Nyeri law courts, the court that deals with matters land, and we are still investigating with a view of taking such similar action. The remainder. Icigo-inĩ imwe mĩgũnda ya cukuru cia mũingĩ, ceceni cia borithi nginyagia magoti nĩyo ĩtahĩirwo na arĩa maregwatĩra kuga marĩ na taito cia mĩgũnda ĩyo. Now these parcels mostly lie within the ring road, you know, where the PC's residence is, where the DC used to live, and all the other government houses, even just across here, across the road, where we have some churches and other government buildings. We are interested in recovering those parcels of land. If you like, conservative value of what we are trying to recover is well over 1 billion Kenya shillings. We requested the county government to give us a status report of the implementation of what they've done based on the recommendations that were given in 2015. And indeed they submitted in April this year. And remember, those are documents submitted by them. But for us here, we are here to confirm that that which they submitted is actually a true reflection of what is in the ground. EACC yugĩte arĩa metahire mĩgũnda ta ĩno mamĩcokie nĩ hinya ta ũrĩa kwahotekana matanakinyĩrwo. We follow up to see whether the recommendations that have been made have actually been implemented and whether the institution, like now the county government, has any challenges in implementing those recommendations, and if they have, then we have a platform to address them. Munini wa gavana Nyeri augite thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũteithĩka na mĩhang'o ĩno tondũ nĩ makũhota gũtungata mũingĩ na njĩra ya waragania makĩria. It is true, mĩgũnda ya county nĩ mĩiye nĩ andũ aingĩ na nĩ tũrarũmĩrĩra na andũ a EACC na no ndĩmwĩre ta rĩu harĩ mũracokirio na gũkũ mwena na Rumoro more than 100 acres na nĩ tũkũrũmĩrĩra ingĩ na nĩ gũcokio. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Na tũgĩcokereria atongoria a KTDA kwanjĩrĩria mũtaratara wa kwaramia thoko ya macani mabũrũri-inĩ ma Afrika. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236# today to start using ViewPay cashless. Girigiri ĩkoretwo ĩrĩ taũni ĩrakũra na ihenya mũno tondũ nĩ yambatĩrĩtio ikĩro kinyagia municipality na nĩkĩo Inside Properties maragwĩtĩra broti Girigiri residential plots tũrendia 250,000 na commercial tũkendia 450,000. Barabara ĩno ya gũthiĩ Emburu ĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩrwo rami. Nĩ tũtwaraga potential investors o mũthenya kuona broti ici. Tũcerere Thika Town, Joanna Center, ngoroba ya kerĩ, room 211, kana tũhũrĩre thimũ 0714 863 034. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Silver Seed Properties rĩu makũreheire Victory Gardens Phase 2 Matu, no ndagĩka 20 kuma Matu Town na kilomita 3 kuma Masinga Town. Nĩ kũndũ gũkũrĩte wega tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna maĩ na thitima, tĩri naguo nĩ ũrĩa mũtune, na broti ici ci hakuhĩ na mathukuru, thibitarĩ ya Masinga level 4 na makanitha, no ciringi 150,000, na no ũrĩhe deposit ya ciringi 70,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4. Tũhũrĩre 0711 082223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Have dudus taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Matu, ndagĩka 45 kuma Thika Town, na kwĩna maĩ ma borehole. Thogora nĩ 195,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Ũyũ tiwe. Kĩu ũra expose ũmũthĩ rĩ igũrũ rĩa private ya life yaku rĩ, rũciũ ũngĩgĩkora ng'enda-inĩ rĩ, no ũigue wega. Oi Ngai, wathiĩ atĩa? Mũbango wakwa nĩ wathũka. Kwĩhoka mahinda ndekũnjigĩrĩra. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani. Arũgamĩrĩri a matinga ma macani nĩ manyitanĩire nĩguo kwandandũra ndũnyũ ya kũrĩa marĩendagia macani mao thutha wa mabũrũri mangĩ kuonania wendi wa kũnyua cai wa Kenya. Thũgũrĩ ya macani ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana, kũrĩa nayo KTDA ĩhotete kwendia macani kuma ma mũigana wa ciringi bilioni 40 nginya bilioni 60. Wongerereku ũyũ ũgĩkuruhanio na mogarũrũku ma ũtongoria na ũramati wa macani. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Makĩaria mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka itinga-inĩ rĩa Kagwirari, arĩmi nĩ makeneire ũtongoria mwerũ, makiuga atongoria aya nĩ mahotete kũmethera thoko ya macani na kuongererwo thendi harĩ kiro ya macani ũrĩa maragũragĩrwo. Tũthumbũkĩte mũno na tũtionaga mbeca, na rĩu kuma twathura andũ arĩa erũ, rĩu nĩ twambĩrĩirie kuona ũgarũrũku mũnene mũno. Na tũramahoera mathiĩ na mbere. Mbia bata nĩ ikinyĩre mũrĩmi, itige kũrĩrwo na gũkũ, tondũ kũrĩ mũndũ ũtoĩ hihi macani ta maya nĩ matũ. Kiro ĩmwe ũrarĩhagio ciringi 11 kana 12, no rĩu macini nĩ ĩra reduce cost, ĩgatũma atĩ wona yatua we mwene macani wĩna faida nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA bũrũri-inĩ David Icoho arauga ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a ithĩ ingĩ no megũthiĩ na mbere kwandandũra thoko ya macani nĩguo kũguna mũrĩmi. Tũthiĩte thoko cia nanja, mabũrũri ma nanja, tũkĩaragia nginya arĩa matũgũragĩra nĩgetha mamenye nginya thogora ũrĩa twekĩrire wa reserve price warĩ wa gũteithia andũ ma thĩinĩ wa Afrika arĩa mararuta wĩra, arĩmi arĩa matũrĩte marutĩte wĩra na kĩo, na nĩ matũsupportete na nĩ tũthiĩte wega, na nĩkĩo tũraiga mwaka ũyũ ũrarĩ wa kĩambĩrĩria, nĩ mwaka wa gũcokia rũĩ mũkaro, nĩguo tũroiga. Nao atongoria a gĩthĩi kĩa macani gĩa Kagwĩrari makĩiyũkia mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩbangĩtwo kũhũthĩka harĩ ũtui na ũthĩi wa macani, kũrĩa gũbangĩtwo kũrehwo kwa macini ya gũtua macani nĩguo kũgũithia mahũthĩro ma ũtuithia wa macani mĩgũnda-inĩ. Tũtirenda cia kũbuta andũ, nĩ macini cia kũ improve efficiency kana cia kuongerera mũtuĩre wa macani. Mũndũ ũmwe ena macini Nĩ ekũhota gũtua kiro 200 o mũthenya. Koguo onake angĩrĩhia ciringi 6 mũrĩmi mũtui wa macani arĩhe ciringi 3 harĩ o kiro rĩ, ekũinũka na ciringi 600. Arĩmi a macani Kagwĩ nĩ mahotete kuongererwo bonathi yao ya o mwaka kuma ciringi 46 nginyagia ciringi 56, makĩhoka wona mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo yahingio no megũthiĩ na mbere kuongererwo faida yao. No rĩu nĩ ũndũ wa reserve price mbeca nĩ ciongererekete na maciaro makongerereka, na nokĩo kinya ona marĩhi he mũrĩmi marongererekire. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũtukania ũrĩmi wa macani na ũhandi wa makorobia mĩgũnda-inĩ yao, na oho gũthĩwo kwa macani ma orthodox marĩa kũringana na atongoria a matinga ma macani marauga nĩ mongereire agũri na magakorwo marĩirwo raini kũgũrwo mabũrũri-inĩ ma nja. Macani no factory marathĩo metereirwo Mombatha, na tũraiga mahetwo order nginya mweri wa 6 mwaka ũkĩte, na ikĩ tũrageria kuongerera, tũkuongerera ini 8 cia orthodox tea tondũ twĩna already factory 10, I think 11 iria irathĩa macani ma orthodox, no tũkuongerera 8 na factory igũkorwo icokio na igĩta 10. Matanya ma arĩmi aya nĩ atĩ atongoria ao erũ nĩ mekumagara gũthiĩ kwandandamũra thoko ya macani nĩguo mongererwo kĩng'otore mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagwĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gĩkundi kĩa Operation Linda Ugatuzi nĩ kĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũũngania irore kuma kũrĩ Akenya mwena wa Bomas itanya-inĩ rĩa gũcenjia icunjĩ itanyihĩire 30 cia gatiba ya bũrũri kũgerera mawoni ma mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka icunjĩ iria iramũrĩkwo nĩ hamwe na rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa kũgiria magavana kũrũagĩrĩra iturwa cia seneta, oro hamwe na kũgiria anini a ma-president kũrũagĩrĩra gĩturwa gĩa president rĩrĩa marĩkia itĩna rĩao rĩa mĩaka 5. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyanagia na maũndũ ma arĩa maikaraga na wathe na nginya mbeũ njĩthĩ hamwe na arigitani nĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa mendekithĩtio. This is the first time when a Kenyan-driven constitutional amendment is taking place. And let me reiterate here that our constitution gives us the mandate to amend the constitution. The only problem, again, it does not give us a framework to do it. So our national values are not being led. That's why we are giving a clause that we should prosecute those who are not keeping our national values. So that's the most important clause there. Then the other thing is about affirmative action to youth, so that we have the Youth Commission, another one for the People with Disabilities Commission, Elderly Commission. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Bungoma ĩrĩ na ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ mirioni 50. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte kaunti ĩno ĩremwo nĩ kũnyagia mĩbira ĩno kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũramĩbatara. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kũhũrana na mũrimũ wa HIV kaunti-inĩ ĩyo ũĩkaine ta Fred Barasa, augĩte wagi wa itharaita rĩrĩ nĩ wanĩkĩte andũ ethĩ ũgwati-inĩ wa gũtũngana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kũrĩ na amwe maumanagia na kũhũthĩra rĩngĩ mĩbira mĩhũthĩre. Kũringana na arigitani, ũnyihu ũyũ waya gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria kuongerereka gwa kũgwatanio kwa mũrimũ wa HIV gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũingĩ rĩu ũkĩũria thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ na kũmahang'ĩra. That we have a very severe stock out, and in so doing so we anticipate that maybe HIV cases may rise because we don't have any other alternative for condoms in the county and also in the country at large. So I wish to say that this is not a Bungoma County problem. It is nationwide, and every part of this country is feeling that shortage. Naomba serikali ya county ama ya national government ingilie kati ituletee condom. Kwa maana saa hizi watu wanafanya mapenzi bila condom, na hiyo inaathiri watu sana. Italeta uambukizanaji wa ugonjwa, na hiyo tena itaongeza gharama ya maisha. Kwa sababu saa hii tunagharamika maisha, gharama ya chakula. Na tũgĩcokereria igoti rĩa Meru kũheana mwerekera wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana Mwangaza gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. No wendete ũrĩa ũngĩ. Mwanake ũyũ waku nĩ mwega mũno. Prita na Karani kana Prita na Rishab. Rishab, thĩna yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matiratũkinyithia thĩ. Mũbango wa Pirithi na Sharin wa kũnyamaria Prita nĩ ũkũgacĩra. Rishab. Hihi Karani na Rishab nĩ mekumbũra ũma harĩ ũrĩ. Ndikũreka thũkĩrie Prita mũtũrĩre. Wĩrorere rũgano rũrũ rwa gũcanjamũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kundali Bagia. Inoro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo. Ni mũndũ ũngĩkũhikia thaa ici no ndĩmũroge. Ndagĩte gũkuona tene. Ũrathie taguo gwĩka atĩa? Marakara ma gũthiganwo. Angĩkĩhe wĩra angĩruta. Ũreciria niĩ nyonete maigana? Maheni na kwaga ũigĩrĩrĩku. Nĩtũgũtuĩka ici. Ũhingũre akaunti na bengi negi. Niĩ ndathũkũmĩirwo ndĩ ndĩramami bro. Ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndakũmenya ũndũ ngũtware kũ, ngũtware thoko. Nĩtwaragio kĩrĩa. Ngai nĩathũire kĩrimũ. Rĩu ndũgũgwĩta kĩrimũ. Nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakiri ĩndĩ. Hii ni swag. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Igoti rĩa Meru rĩkaheana mwerekera wĩgiĩ cira wa kũrũgamia kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ tũrĩ. Itua rĩrĩ rĩkwagĩrĩirwo kwanĩrĩrwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Rĩrĩ mbunge ya kaũntĩ ĩyo yanjĩrĩirie mũtaratara wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kũhagũra gavana. Kũhĩtũkĩra wakiri wake, gavana Kawĩra augĩte atĩ kwaga kuona kĩhoto hĩndĩ ya gũcemanio kwa ndereti ya kũmũhamũrithia kuona ma MCA 68 harĩ 69 nĩo maranyita mbaru ndereti ĩyo. A member of the county assembly supports a motion, they are accusers, same as the move of that motion. They have taken a stand. Maoni hapa vile iko, mtu ni lazima apewe time afanye kazi, na mama anafanya kazi vizuri, anastahili aendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Kawira hawezi kufanya kazi kwa sababu hana ule uwezo wa kufanya kazi. Sisi tulifanya makosa tukachagua gavana ambaye hawezi kufanya kazi. Gavana ni mama! Gavana ni mama! Kũngĩ nakuo iharo-inĩ tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Maabitha a rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF marĩ mwena wa Embu maugĩte atĩ rũhonge rũu nĩ rũharu na makoria ũkirĩrĩria makĩria. Munini wa president wa FKF Doris Petra augĩte makorire thĩbu itarĩ kĩndũ noguo nĩ megũbatara ihinda rĩa gũcokia rũĩ mũkaro na kũinĩkĩrĩria marĩa mabangĩire rũhonge rũrũ mbere yao gũikio nja.